Thukuru-inĩ wa JKUAT Juja nĩguo gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ 100 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu marĩkĩtie mathomo mao ma ũhũri wa biacara. In fact, maũndũ marĩa twamathomithia mũno nĩ ũhoro wa mũndũ kũgĩa na idea, tondũ gwetha idea kana meciria nĩ biacara ĩrĩkũ mũndũ angĩruta, handũ hau nĩ hakoragwo hena thĩna mũno. Koguo nĩ twatũmĩra mahinda maingĩ mũno tũgĩtũmĩra trainers aitũ arĩa mahetwo certificates nĩ ILO gũthomithia andũ ũrĩa mangĩona ideas cia biacara ciumaga kũ. Na nĩ tũthomete ũhoro wa waste materials, indo iria ciũraga tukahota gũcithondeka cigatuĩka indo cia kũhũthĩka. Haha nĩho mũnini wa gavana Kiambu Rosemary Kĩrĩka aikĩtie rĩtana kũrĩ mathukuru ma university mahĩmbĩrie kothi cia ũhũri wa biacara, akiuga kothi ĩno ĩbatie gũthomithio arutwo othe nĩgetha marĩkia mathomo mao magakorwo na rĩciria rĩa kwambĩrĩria wĩra wao arĩ ta njĩra ya kũhũrana na wagi wa mawĩra. Andũ marĩkia graduate magatigaga gũikara mũciĩ metereire atĩ makona mawĩra, tondũ mawĩra matingĩkora andũ mũciĩ na nĩ tũĩ andũ othe matingĩhota kũiganĩra in the job market. Mbeũ njĩthĩ arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya makiuga no mende anyiti itemi angĩ kũnyitanĩra harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No nyende stakeholders aingĩ maingĩrĩre ũhoro ũyũ, tondũ andũ aingĩ ta ithuĩ ayuthi matirĩ mawĩra, nĩ muonete ũrĩa gũkoretwo na wagi wa mawĩra thikũ ici Kenya. Koguo no nyende stakeholders aingĩ maingĩrĩre ũhoro ta ũyũ nĩgetha ma create job opportunities. Thiĩ mũndũ wĩ haha gũgũteithia, nĩ wĩteithie na gũteithagio wĩteithĩtie. Koguo how you use your smartphone niwe ĩkũringana na harĩa ũngĩkorwo ũkũhũthĩra thimũ yaku kuga gũtirĩ mawĩra nĩ makwaga, no ũngĩmĩhũthĩra gwetha wĩra nĩ ũkuona. Kumana na gĩthomo kĩrĩa mathoma gũkũ kũhetũkĩra kũrĩ gĩkundi kĩa Rose Kĩrĩka Foundation, Akenya aya maugĩte rĩu nĩ megũthiĩ kũrutithia wĩra kĩrĩa mathoma. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.